Evans Karani uria urekũirwo kũraga Catherine Nyokabi mwena wa Wĩteithia muthenya wa gatatu kiumia kĩhĩtũku na gũcoka gũikio ngono mwena wa Gĩthũrai Kimbo nĩakinyirwo igoti-inĩ rĩa Thika na thitango ya ũragani. No ona cira wake ũtambĩrĩirie, Karani nĩatumũrire gĩcanjama na kũgegia andũ igoti-inĩ mbere ya mũcirithania Oscar Wanyanga kũrĩa ahoire atuĩrwo kĩoho ona cira wake ũtambĩrĩirie. Yes, I'm asking whether you can give me the ruling so that I can start my no ihoya rĩake nĩ rĩgũthire ihiga thutha wa maabitha a igoti kũmũmenyithia mĩtaratara yothe ya cira wake no nginyagia ĩthingatwo. Ona kũhana ũguo, maabitha arĩa mareka ũthuthuria wĩgiĩ cira ũyũ maikia ihoya igoti rĩtĩkĩre ahingĩrwo thikũ 14 nĩguo marĩkĩrĩrie ũthuthuria wao. Also take the accused person to psychiatrist. I need at least 14 days so that I may finalize all that, Your Honor. I suspect the boyfriend of the lady by the name of Evans Karani Nyamu was involved, who was arrested on 16th April this year and detained at Juja police station. Karani kũrerĩkana oragire Catherine Nyokabi na njĩra ya ũnyamũ wa gatatu kiumia kĩhĩtũku itũũra-inĩ rĩa Wĩteithie kũrĩa acokire gũikio ngono wa gatano oro kiumia kĩu nyũmba-inĩ gwake mwena wa Gĩthũrai Kimbo. So, Your Honor, so that I may record all the required statements, also obtain data from Safaricom to connect the accused. Bidhaa munene wa DCI ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũthuthuria wa njũragano ĩno Jairus Bondo erire igoti matirĩ mareka postmortem kũmenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa Nyokabi na mwĩkũĩrwo angĩrekererio ena ũhoti wa kũguoyohia aira arĩa maratanywo gũkaheana ũrĩa oragire Nyokabi. Mũcirithania Oscar Wanyanga nĩaheire maabitha a ũthuthuria rũtha Karani ahingĩrwo thikũ 14 kũrĩa agacokio igoti-inĩ tarĩki 3 mweri wa gatano mwaka ũyũ. Kuma igoti-inĩ rĩa Thika, Karani nĩacokirio nginya thero-inĩ ya Juja na kũringana na riboti ya DCI, Karani ageragia gũthiĩ gũte mwĩrĩ wa Nyokabi ũrĩa akuĩte na ngari yake no ĩgĩkwama ndoro-inĩ barabara-inĩ ya Bob Harris Juja Kiambu kũrĩa atiganirie ngari na mwĩrĩ akĩũra. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.